No nĩ yathire kana? Takĩtore tũhoe, tondũ ciugo iria ciothe ngĩaria haha no ihũthĩrwo against me. Against you. No akĩmenya tũtingĩita mũtu. No, ti wega. Ĩni. Koguo reke twambe twĩre Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kahinda gaka agĩtũhe. Nĩguo. Thaithathia Ngai thai. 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 Nĩ twagũtĩĩa we ndũire Mwathani, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, ona nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, Mwathani. Na twĩ haha tũkĩririkana nginya arĩa mena nguraro thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, acio marwarĩte me mathibitarĩ, Mwathani, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmaririkana na wĩtĩkĩre kũmahonia. Tha ciaku nocio ingĩtũigana, mũrĩithi mwega, na itũhatũre harĩa tũngĩkorwo tũhatĩkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie na maũndũ marĩa tũgwĩka, Mwathani, ũtũgacĩrithie. Tũtingĩriganĩrwo, Mwathani, nĩ kũhoya kũrekerwo nĩ marĩa twĩkĩte matangĩgũkenia, nĩ amu tũngĩothũtirĩhia, Mwathani, twagũtua wa maheni, ũka nĩgetha ũtũrekere, ũtũthambie nĩgetha twagĩrĩre harĩ we. Twahoya kĩrathimo kĩa ũmũthĩ, ũtindanie na ithuĩ na ũtũgitĩre. Thĩinĩ wa Kristo twatũkĩathaitha Ngai thayũ. Thaithathia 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 Ngai thayũ. Thank you. Rũcinĩ rwega mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũthiĩte o wega, tarĩki nĩ 30 mweri-inĩ wa January. Only one more day to go tũrĩkie mweri ũyũ wa January mwaka wa 2024, ũgakorwo ũtirũkĩtie mweri ũmwe, na Mwathani no atũmenyeire na agatũgitĩra. Na gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra tingĩ nĩ yarĩkĩra tha twĩnyitanĩre nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na Wambui kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu, no ya mũndũ ũmwe ndĩgĩthiagĩrwo gũtuka. Na mũrĩmi ũmwe rĩ Ndaingĩhingũra gĩkombe. Nĩguo. Rĩu ithuĩ tũrĩmaga na nyarari ĩno. Aya, maina We kiruo. ndũrĩmaga, nĩ njigaga. Rĩu ũkaramata. Tondũ nĩ actually- karamata. Actually, ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũtekũhota kũramata, That's true. ũhota gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno That's makĩria. true. Ĩĩ. Ũkagũthondeka na ũkaramata. Na atumia nĩo maditaminaga ũtonga, tũthiĩ na mbere. Acio atumia na nĩo magũraga maburoti. Githĩ mũtitũ? Yes. Koguo maira kĩguo mũcara mbarĩ ya mũtai merĩ ma wathani ndo mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ĩtĩkĩra tũkĩaranĩria, tugaga nĩ kwenda na tigũgĩtua cira kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwagĩtete Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Nĩ Kĩhumo. Hakwa nĩ Agnes Nonsizi. Hau no tũngĩaranĩria tũkĩmenya ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ wa kĩarahũka, ũhana atĩa na mũthenya waku wa nĩ Tuesday. Rũciũ nĩ the last day ya mweri wa January. Oya. Yes. Kwanyu mwatũkĩria aki mũtigereke tũkĩaranĩrie na ũgĩtwĩre kwanyu kũhana atĩa. Nĩguo. Ndĩrona ĩna ndagĩka 7, ndikĩũĩ kana Facebook Juma nĩ agĩũkĩrĩte. Nĩ agũkĩra, no ndatanokĩra rĩ, nĩgetha tũmahe mbeca rĩ, ndĩraigua icigĩrĩra cia kũrĩa Kareni, Runda na kũ nĩ gũthũku, tondũ andũ arĩa makomborithagia manyũmba kũu rĩu marenda kũrĩhwo na ndora. Rĩu matirenda kũrĩhwo na Kenyan shillings. No goti athũngũ makoragwo kuo. Tondũ andũ airũ nĩo aingĩ kũu. Rĩu nginya Kareni ĩyo yothe, rĩu andũ arĩa maroka thaa ici me ihinda-inĩ iceke, tondũ maretio rent na dollar. Na ndora. Yes. Na igua igũrũ. Ĩĩ, nĩguo rĩu ti gũkĩgeria ndĩratha kohoro kau haha, ndĩrakonete handũ mũhiũko, ndĩreciria ndasave no ndinaĩsave, kũragĩtuĩka. No ndo Kareni rĩ, matigaga kĩrĩa mbeca na ndora. Thĩna ti kũiga, rĩu no ũige na ndora, kũrĩha rent rĩ, ũrakĩrĩha rent na ndora nĩkĩ? Yo, ona thirikari itũ ĩrerwo twahota korwo twĩ handũ haceke mũno. Tondũ nĩ tondũ wa gathirĩ karĩa twagĩrĩirwo kũrĩha ĩtagwo Eurobond, nĩ tondũ wa ũrĩa ndora ĩthiĩ Yambatĩrĩte. yambatĩrĩte. Na niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, na kijana wa mwalimu wĩ haha Ako hapa. Mararega gũtara andũ aya nĩkĩ ũhoro wĩgiĩ mathabu? Kaĩ mathire thukuru gwĩka atĩa? Andũ arĩkũ? Ĩ thirikari ĩyo, nĩgetha ĩmenye ũrĩa ndora ĩno ĩgũtĩmwo. Karĩa maratĩmu ndora? Ma Ndora ĩtemagwo nũ? Thirikari nĩ ĩgũkũ gũgĩũka na policy, tondũ hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta rĩ, ndora irakĩambataga gũkũ, yagĩte kwambata ĩgakinya hau nĩkĩ? No, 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 Maraugire no, no, atĩrĩrĩ, no. maugire kũrĩ ũndũ- Tuliambiwa shiringi itũ nĩ hũrane ĩgiginyane. Rĩu rĩ, Ĩhane. nĩ imagine mũndũ agĩgũtwara kĩharo, Ah, yona nĩ harĩa ũrahetwo irio ũkahũna. Wone harĩa ũkinyĩte. Nona nĩ ũrahetwo irio ũkahũna na ũkaheo matharaita, ũkerwo ũthiĩ mbara. Haya, mũndũ ũngĩ acoka akauga atĩrĩrĩ, nĩ matharaita maya maratũma ũgĩe na kĩrĩa, nĩ Agagũtunya. tondũ ũrarĩte hwaĩ ngima, agagũtunya ndũnarĩa hwaĩ, acoka kũruta matharaita mo, akwĩra thiĩ ũhũrane. Simulia pambana na hali yenu. Ndio hiyo. Hiyo haikuwa hali yetu. Ndio hiyo. Hapana, hiyo kwenye shilingi ni ya kina nani? Hata iko hali ya Karen, unajua watu wa Karen hata Oh, na rĩu rĩ ngona rũgano rũngĩ haha rwĩna kĩeha mũno. Ah. Atĩ kũrĩa one of kũndũ kũrĩa gũkombagwo, site ici cia gũkomba ĩtũ apps, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ rũni nĩ ruongerere, atumia nĩ moete rũni mũno na ti rũni rwa kũrĩa. Kai, nĩ rwa Primary borrowers for education loans. Oh, nĩ mende gũthoma. Tiga gũthoma, ciana iracoka cukuru. No nĩ ngathĩti ya ira ũrĩa ciana nyingĩ Igana rĩa- itaingĩrĩte. 100,000 rĩa Yes. kĩndũ. Arĩa Yes. atumia marakomba. Yes, niĩ ndiũĩ atumia nĩo marakomba nĩkĩ. Tokorwo nĩo makiremirie njuĩrĩ Dithemba. Haya. Highlights increase in loan demand, women primary borrowers for education loans. Rĩu ndiũĩ kana nĩ methomithie. Rĩu atumia nĩo marakomba mũno. Yes. No no korwo nĩ No mathomithie ciana. No korwo nĩ ciao. Ai. No atumia ndimenyaga nĩkĩ maheagwo mbeca ciothe, ona thirikari no maheagwo women fund anga kĩ. Tondũ nĩ moĩ kũramata mbeca. Mũtumia ona angĩoya rũni nĩ hinya mũno adaivati mbeca icio atĩ acirĩe mĩgate. Very few. Very few. Mũtumia aneo ũguo wamwĩra rĩ hai arĩa ega, tondũ nĩ kũrĩ wega ma nĩ kũrĩ atigaru matai Nĩ kũrĩ mataitangĩte. Ta ithuĩ tũtianangĩte. Kũrĩ mataitangĩte. Nĩ tũĩ kũramata mbia no rĩu kiri tũramba. Anyway. Acha, Kenya tũmahe mbeca. Tũmahe mbeca. Reke tũmahe mbeca nĩgetha mahote kũramata. Mahote kũramata. Mahote kũramata. Angĩkorwo we nĩwe ũkũhota na wĩ mũthuri, cinengere mũtumia akũramatĩre. Ũndũ ũcio ũhana atĩa? Ithuĩ twaranĩrie kaũndũ kau. Tũreka Atumia nĩ discussion. moĩ kũramata mbia. Nao athuri nĩ moĩ Gwetha nĩ moĩ. nĩ Eh, moĩ nĩ moĩ kũnyitĩra kũrĩa kũrahagũka. Kidogo tena ciringi 100,000, ciringi 300,000 na bonathi ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa paybill. Mpesa nĩ 137171, account name ũkwandĩka ndemwa K na ũgatũma ciringi ciaku 99. 137171, account nĩ ndemwa nĩ gwĩkĩra harĩa K na ciringi nĩ 99. Icio nĩcio ũraigithia ũgakorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 300,000 na ciringi 100,000 na ciringi 10,000 ta bonathi. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ nĩ thaa ikĩgera thaa 1 nĩ gũkorwo hana mbeca icio. Nĩ definitely. Ĩĩ, na koguo na ikĩgera thaa 2, koguo thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku, nĩ tũrone andũ nĩ arĩkũ Marahũkĩte. Tũkambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Bishop Zack Destiny. Arauga atĩa? Arauga, "Good morning, Mr. Maina, ngeithĩria Nonsizi." Niĩ ma nĩ Arauga, ndageithĩka. "Kirinyaga tunawapata poa sana." Ah, Ni Bishop shukran. Zack Maina wa Rehoboth Ministry Shukran. o kũrĩa Mũkarara. Tunashukuru. Shiro Market nĩ okĩra. Arauga atĩa? Arauga, "Good morning pamoja, geithia Agnes Nonsizi." Ndageithĩka. Na Ndarahũra wapenda ũcio sana. ũhoro ũcio mũkonde wa atumia kũramata mbia. Auga nĩ he kaũndũ arenda gwĩka atĩ. Gwĩka atĩa? He kaũndũ kamũnyita arakwamba gwĩciria biũ kana nĩguo gũ-confirm. Nĩguo. Tendo tha mĩtambo-inĩ, "Good morning Kenya Diaspora, special Kamwari from PCA Kauho." Aroiga Isaia 59 kamwe. Ko kwa Jehova ti kwonju. Gwatuĩka atĩ gũtingĩhota gũtũhotha. Amen. Oh, yeah. Nĩguo. Shirokuba Seeds aroiga, "Professor and Doctor, Aya. tumeamka." Akiuga nĩ mwarahũre Reverend Njogu wa ICK Maĩ Mahiũ, Njehia wa Tĩrĩ, Mwaura wa Fulana, Nyaga wa Donak Survey na timu Naivasha yothe magie na mũthenya mwega mũno. Etagwo Martin Karũgũ nake, o rĩngĩ mĩtambo-inĩ. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya, mũrĩega kĩroko kĩa ũmũthĩ? Ithuĩ tũrĩ ega biũ. No Eric- kawe. Ĩĩ, we twĩrĩ ũhana atĩa? But Eric Batika ameamka. "Good morning, Professor Kehumo and Nyararion says." Good morning. Naivasha rauga twĩ sete. Timu Naivasha yarahũke ĩtongoretio nĩ Engineer Tash, Doma Mountain Resort, Keva Kinyozi, Shirwa Kubwa Seeds, Viji the Cow, Teacher Dan, Kamau Kanyi, David Tenda, Taj Kinyozi, Wawera Digital, Esther Castro, Grace wa Naivasha, Sang Hong, Wawerwa Digital, Newton Mwas. Ĩyo nĩ Naivasha yothe. Ũyũ no ahote Basically gũthoma ũguo? yageithio. Ĩtagwo, director no ahote gũthoma ũguo? Ararigwo na no now Jackson, let us bring you up to date. There is Professor Kehumo and there's Dr. There's Nonsi. Dr. Thank you Nonsi. very much. Haya, Eric Patika akaiga kuo mũno wa Naivasha. Karanja Lucy akaiga twĩ hamwe mũno Kamae. Kamae nĩkuo nĩ nĩ Kamae gwa Kamae Thwari. Kanyua. Nĩguo. Eric Patika ndakĩrĩ kũrĩa Naivasha, Musa Bao Bao e kũrĩa Goru, Teto Nyĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Christopher Mwangi aiga hi mwarĩ wa Ng'ethe, nominated as the best smiling female anchor. Kwĩna kĩhĩtahĩtano. Kaĩ kĩrokire? Kĩrokire Guinness Book of Kenya Records. Ĩĩ, nĩ kũ tũraikĩria kura? Thank you, Christopher. Na mũndũ ũgwĩtwo Charity Njeri akĩga kũrĩa mwena wa Maua Munyĩra oiga atĩ mũthĩ Nonsizi araria gĩthũngũ o hanini, o kidogo tu ndio. Kĩngĩrokererio gĩothe, my friend rĩ. Pinches kũrĩa Kĩnjabi, na nĩũĩ Kĩnjabi kwĩ heho mũno. I will ageithie my aunt who is in Olkalou, Olkarau, sorry, na mũndũ ũgwĩtwo Karũgũ wa Kagwathi e kũrĩa Nairobi West, na Anthony ndagĩkũgeithia Gacunga kaiga twĩ hamwe mũno. Ndageithĩka mũno makĩria. Yes, na Faris wa Furniture e kũrĩa Saudi Arabia, na Waithera Generator e Qatar, na Ng'acu wa Rũgaita e Mũgoiri. Ah, Na good morning from Nyahururu, ũcio nĩ Kolo Kimemia. Kolo. Yes. Sasa kuna kachinda Kiambu. Kiambu kuna shida tena. Sasa shida iko wapi? Na I think ndĩronete kahoro kau, ta njĩra ngwĩre kana nĩko ndĩrecirĩria. Kwĩna rĩrĩ, kũratuga kwĩna no tuge nĩ rumors, Ehe, mũhuhu. Mũhuhu wa kana kwaga kũmanya na gũtaũkwo okwa na nĩ maũndũ megiĩ land rates. Ĩ ndĩigua nĩ tũgũtunywo mĩgũnda. Tondũ rĩu rĩ, kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, andũ maretio land rates kuma 2016. 2016. Backdated. No rĩu rĩ, information ĩrĩa ya kwĩhokeka kuma kũrĩ wabici ya gavana ĩroiga andũ othe nĩ maheirwo waiver, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthitwo angĩthiĩ gũcokerwo atĩ anga 20K o atĩ anga ndwarĩhĩte hĩndĩ ya watho ũcio wa Kabo, andũ amwe maugaga watho ũcio kahĩtũkĩtio rĩa Kabogo. Tũkũrĩha kuma hĩndĩ ĩyo yothe. No gavana nĩ maheanire waiver. Ũhoro ũcio nĩ ũrutĩtwo Ũhoro na ũcio- ũkahũrwo mũkonde na akahũra signature. Rĩu ndakwĩra kĩrĩa confirm ũndũ ndeto ici cia kwĩhokeka. Rĩu wathiĩ kũrĩa koguo niĩ ingĩtua kwendia gĩcere gĩakwa rĩ, gũtirĩ kĩndũ ngũbatara kũrĩha. Kũrĩha atĩ anga 2017 anga kĩkĩ. No rĩu nĩ icio rĩ, nĩ tũrarĩha land rate kwĩ freehold thaa ici, as much as tũraheirwo waiver. Rĩu haya waiver Aya. nĩ twaheo, twĩ hamwe nginya hau. Rĩu nĩ tũkũrĩha, twaguo nĩ kũrĩha kwa freehold. That's what the problem is. Why are we paying land rates for freehold land? Actually Rĩu waiver nĩ twanyitana. Kwĩna waiver ndakwĩra. Hau nĩ twanyitana. Okay. Haya, ndathiĩ kwenda ndikũrĩha kuma 2016 up to 2024, 2020, 2024. 2024. Haya, so right now ndathiĩ kwendia gĩcere kĩrĩa ndĩ nakĩo niĩ gĩakwa gĩa Kiambu County rĩ, no ngũrĩha land rate hau he he freehold? Nĩ ũkũrĩha no Bas, rĩu hau nĩho thĩna ũkĩrĩ. Reke ngwĩre ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna na thirikari ĩno nĩkĩo ĩgũthagwo mũno na ndiũĩ kana Jackson yauga Kamaikĩ. Ĩ yaku ĩna thĩna. Ĩ, na nĩ tũkũbatara na nĩ tũgwetha gavana nĩgetha oke tũikare nake, tondũ noigua nĩ kũrĩ na rĩrĩ na ndeto ikoretwo irĩ mũno ikĩnyangio, imwe ti ciama, nĩ cia kũhũra thirikari. No korwo gavana kana andũ ake arĩa me thĩinĩ wa finance angĩtũhe Nĩ moke mũndũ, matherie. atũhe mũndũ ta ũmwe tũke tũikare nake thĩ ha Oh, yes. ati ũcio andĩkamũtukania na mũndũ ũngĩ ithaa rĩrĩ. Ngima, that's okay. Tondũ Kĩambu ngwĩraga nĩkuo niĩ ngomaga. Na nĩ gwitũ tiga we gũkoma. No mene. Niĩ ndĩ na gĩcere rĩu kwanja. No imene ugĩte tũgũkĩhũra. Anyway, thank you mũno, na rĩu tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, twambe tũratherera tũcoke tũmũrĩke ngathĩti. Kijana wa mwalimu ako huku atuambie tutafanya nini na hii dola. Tũgĩkĩroraga magathĩti, ndũkae kũnyeganyũra mũtambo, nĩtũracokereria. Wow. Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ, na nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo twanengererio nĩ Mwathani nĩ tondũ wa tho ciake nyingĩ iria twendete nacio. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, wĩkuona mũthenya ũngĩ mwerũ, ũkamenya Mwathani ndarĩkanĩtie nawe na nĩ anakũnengereria kanya kangĩ, na nĩgetha umagare ũkamathe, na nĩgetha agũkinyĩrĩria irathimo, na nĩgetha weterere ũtegũthethũka, nĩ tondũ maũndũ no mekwagĩra. Twĩna kijana wa mwalimu thĩinĩ wa studio citũ, na karibu sana, nĩ tondũ gũkorwo gĩgĩkinya mathaa macio na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na hatarĩ kũrĩa marĩgu cia mbũri rĩhĩa. Wambe ũkĩamũkĩre ciakwa, coke ũkĩgeithie mwĩroreri. Mzuri sana. Twĩranaga kagũrũ karĩ ime. Gatihana kemo. Gatihana kemũhu. Rĩu rĩ, Kenya Power rĩ, twamerire rĩrĩa mita yao ĩrathiũrũrũka rĩ, nĩguo marona mbeca. Acio andũ nĩ atũrĩku. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere, tondũ anga matirĩ manyita ũguo rĩrĩa ndĩrahũthĩra thitima ũguo rĩ, nĩguo mararĩhwo. Nĩrĩo, ĩĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mita ĩtegũthiũrũrũka ũguo rĩrĩa macurũrĩtie thitima rĩ, matakĩrĩ na income. Ta rĩu nĩweka wega nĩ kũhutia ha thitima. Tareke tanjĩtĩkĩria thome message ya mũndũ concern. Gĩthoma. Gũkoretwo gũtarĩ thitima itũra rĩa kwa Mũndia, Matangi Junction, Kũrĩa Theta Theta Ward. Ward, Ruiru. Ĩ, Theta Ward, mwena wa Ruiru, gwa kahinda ga thikũ 5. Kenya Power, kaĩ kũrathiĩ atĩa for 5 good days? Now tell me. Mũikarĩte ũguo Hau hau nĩ harĩa matangi-inĩ. Ĩ, harĩa matangi. Harĩa rĩrĩ. Harĩa. Wĩtagwo Mũrera. Ĩ, nĩ hau, nĩ hau, nĩ Mũndia. hau. I think it should be. Rĩu haha nĩho tũrera Kenya Power atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nyitai. Thikũ 5. Ta njĩra atĩrĩ, nĩ wahingũra mũkawa, nĩ ũkĩrugaga cai na mandathi, na nĩ ũtwendagĩria ngwacĩ na ndũma ĩ rũcinĩ, ũcoke ũkorwo rĩu rĩ, ona ndũrĩ nacio. Ndũrĩ nacio. Na nĩ ũhingũrire, income yaku ĩkuma kũ? Ah. Hingũra handũ ũrĩtwendagĩria irio kana nguo, kana ona cereals, nĩ tũkĩrĩ arĩi mũno. Ũcoke ndũrĩ, rĩu ũragio kĩumo kiro ya thoroko ndirĩ. Ah, gũtirĩ, nĩ thiru. Ĩ, nĩ thiru. Rĩu rĩ, ũkwendia kĩ? Ona githĩ ti gũkua ndũrimũ? Rĩu rĩ, Tondũ rĩu ũreciria nĩ kwa handũ meciria, na nĩkĩo ũiguaga nginya andũ matia customer, nĩ tondũ angĩkorwo to ũrendia that product, andũ magũthiĩ handũ hangĩ. Rĩu nĩ tondũ wa monopoly ya Kenya Power, mekaga ũrĩa mekwenda. Mekaga ũrĩa mekwenda. Na nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, kuma tene rĩrĩa M-Pesa ciokire, ũngĩathire handũ thikũ ĩmwe wage float, wĩrwo gũtirĩ float, ũthiĩ thikũ ĩno ĩngĩ wĩrwo gũtirĩ float, hingo ciothe rĩu mũndũ augaga tigana na hau hakĩuma. Hau hakoragwo- Ndakoragwo na float. Ĩĩ, nĩtũthiĩ harĩa hazaki no ũkorwo na float. Nĩyo nĩyo ũguo nĩguo andũ makinyanagĩria ũhoro. Rĩu rĩ, Kenya Power, mũrorere andũ a kũrĩa Ruiru Na nĩ kwa marĩhagwo Mũndia. na maticeragithĩrio mbeca Na mũririkane mita ĩgĩthiũrũrũka nĩguo nĩo mũrarĩhwo. mararĩhwo, matige kĩrĩa. Nĩguo nginya pension yanyu ĩkũrĩhwo, nĩguo nginya NHIF yanyu ĩkũrĩhwo. Ũyũ gũta andũ nĩ mũndũ kana magĩthime kĩrĩa andũ a matangi, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ĩ, mamatarĩrie akorwo nĩ transformer makĩiyire. Okorwo nĩ transformer Tondũ ona ĩiyirwo, no ti aiyirwo, ĩtuĩke- maiyire. Maiyire. No ũngĩiya transformer, Ĩ, we no amĩtware ũhote kũ? We no ũhote ona ũngĩthiĩ nayo kũ? Tũthiĩ ikarĩrwo gwakwa rĩu no ituĩke gĩtĩ. Iyagwo no Kenya Power. Na wamũkĩre Ah. wamũkĩre ngeithi cia Kamau wa Texas kinyozi. Ndamũgeithia. Nakũgeithia mũno, marĩ o harĩa 87. Na wamũkĩre ngeithi cia Gerard Karoki harĩa Gĩtarũ Bottles Lounge, arĩ o hau 24 hours. Na wamũkĩre ngeithi cia Wanyoika wa kũu Ah, kũrĩa nduta kũrĩa Kakamega. Kakamega. Ĩni. No aragĩtwarithia kũrĩa kwa Burubaita rĩ. Ah, ya, Ndaigua ndegwa yake nĩ ĩroragire mũndũ. Nĩ ĩroragire mũndũ. Ĩyo Na rĩu yoraga mũndũ rĩ, kũringana na kĩmbaruhia rĩ, ĩthĩnjwo. No ĩthecirwo na itimũ. Ĩrĩo. Rĩu rĩ, ĩyo matingĩte, ona ndingĩtĩkĩre ĩyo. Sawa. Yathecwo na itimũ rĩ, waca tũcereke. Wa, ĩyo nĩ Tũkĩrĩkia Januari tũngĩkĩrĩa nyama rĩ, ya beef rĩ, thĩna wĩha? Nĩ akoragwo mũhari-inĩ wa mbere ũhoro wĩgiĩ bull fighting. Bull fighting, eh. Koguo no nginya akĩrĩ gũthondeka, nĩ nguona ũrĩa ĩragĩthondeketwo na nĩ no tuge nĩ Tũgũthiĩ we tũkĩmenyaga nona mangĩtwĩtĩra ũkĩnuku tũtingĩgĩthũra. Rĩu rĩ, Tondũ ndegwa ĩrakĩrĩ ĩ mburu ĩ ya kũbaiti rĩ, wega wake nĩ noru wega. Wega wake nĩ tondũ nĩ mũndũ ũronekire angĩrũgama na family ĩyo mũno. Ĩĩ, ĩĩ. Na actually ũguo nĩguo andũ mendaga, tondũ mũndũ ũcio nĩ amũteithĩtie mĩaka ĩyo yothe. Mĩaka 15 na ndegwa ĩyo. Imagine, na ndiũĩ nĩkĩ makĩrathiĩ na mbere. Okay, Rĩu rĩ, tondũ nĩwoka na icio cia kĩeha rĩ, tũkwambĩrĩria ona ingĩ cia kĩeha nĩ tondũ tamaka kwĩ kaũndũ gatarathiĩ wega ngathĩti-inĩ citũ, ngathĩti ya People Daily. Ũngĩthiĩ karatathi ka mbere harĩa rũgongo, karatwĩra andũ 11 marakuire kumana na mũtino wa barabara harĩa mwena wa Gĩthumo. Ũngĩrora tiga nĩ mbica ũtarĩ tũramĩgĩa tondũ tũkũmĩgĩa oro rĩu, wone mbathi ũrĩa ĩringĩtwo Zack. Twambĩrĩrie na tarĩ twambe ona twanathiĩ into details, ta rora ũrĩa ngari ĩyo ĩhana. Nĩ njũru na ngwĩciria mũndũ ũyũ nĩ arateng'erete mũno tondũ mũgũthĩre ũrĩa mbathi ĩyo ĩgũthĩtwo Ngari irathira hakuhĩ nginya na nuthu. Ũrĩa rori ĩhana, ngwĩciria nĩ arateng'erete mũno. Ũcio ararĩ Na hinya. Ona tũkiugaga Kenha na NTSA na arĩa angĩ nĩ mararega kũmaka bara rĩ, na matiakĩte bara wega. Ũngĩtarĩria bara ona cia gwitũ ona cia kwanyu, gũtirĩ bara make njega. Ona harĩa ta rĩu ĩ wa Nuford ĩyo ona nĩ yakĩrũgamire. Rĩu ndĩrakorire harĩa Chungamari underpass rĩ, ndũngĩgera nĩ maĩ. Ĩĩ, rĩu no ũthire njĩra ĩngĩ hau haihũire maĩ, no ũthire na mbũti. Koguo no ona tũkĩnegenaga nĩ ũndũ wa condition cia bara rĩ, rĩmwe ona ithuĩ nĩ tũreĩkĩra at risk nĩ gũteng'era mũno. Na rĩmwe nĩ ũkĩragwo nĩ mũ TZ kana mũthweri rĩ, ũngĩra mũ Tanzania kũrĩa ũguo mũkuĩtwo na public means ahiũhe nĩ ũgũcererwo, akwĩra ungekuja jana. Ungekuja jana. Ungetoka mapema basi, wache leo. Ũngĩrambirie thabarĩ yaku ira. Ũngĩrambirie ira. Tiga gũtũgia, ithuĩ tũthiaga cece. No rĩu nĩ hegũkinya handũ. He bũrũri ndĩronire nginya ngari ici, ndiũĩ kana nĩ USA kũrĩa California, nĩ marauga nĩgetha ma control speed limits thĩinĩ wa bara rĩ, ngari iria ikuma thutha ũyũ cirĩkoragwo ikĩrĩtie speed na 10 miles only. Koguo angorwo wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ highway ĩno ya Thika Road na 110, ĩkorwo ngari yaku ndĩngĩkĩra 120. Ĩĩ. Ũguo yakinya hau rĩu nĩ ta gwĩkĩrwo speed governor. Yakinya hau Ĩ mũico. Kahũra ngengere ĩ mũico na ndĩngĩkĩra hau, nĩgetha magerie gũ save lives. Rĩmwe thirikari nĩ ciĩkaga maũndũ tondũ ona ithuĩ nĩ tũroneka ta tũtaramenya ũrĩa tũreka, tondũ nĩ ũkiumĩrire bara nĩ ũgĩteng'erire mũno, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũteng'erete rĩ, onawe wĩ ndereba wĩ ngari-inĩ ĩrĩkũ haha. Ona ndereba ndigwĩciria nĩ aratigarire ũngĩona ũrĩa ngari ĩyo ĩgũthĩtwo. Ndereba mĩena ĩrĩ marakuire hau hau. Nĩ mũtino ũrahanĩkire thaa 8:30 cia rũcinĩ. Mbathi ngari ya mbathi ya Super Metro ĩroka gũkũ Nairobi na nĩ kũhĩtũka ĩrahĩtũkaga ngari ĩngĩ ĩracemania na rori. Na rori. Pa. Na ũngĩrora ta rĩu tũngĩthiĩ karatathi ka namba 10, karatathi ka namba 3, ndũĩ nĩ tuona mbathi ũrĩa ĩhana. Rori rori nĩguo naguo ĩhana. Rori nayo nĩguo ĩhana, my friend. Angĩkorwo ĩya Kĩongo ndĩrĩ. Ndĩrĩ kĩongo. Ũguo ciragũthanire na thibindi nene mũno. Irathiĩ thibindi-inĩ na ũmenye rĩu rori ĩno nayo kinya ĩna ũritũ mũingĩ mũno. Na reke twĩrane atĩrĩrĩ, kĩhumo, na twĩtĩkĩre nona gũkũ barabara-inĩ ndereba cia Kenya, mĩtwarĩre itũ ya ngari, ithuothe tũtwaraga ta andũ a matatũ, ithuothe, nginya atumia matwaragwo ngari the same. Ithuothe tũkoragwo twĩ haraka-inĩ nginya harĩa hena continuous yellow line nĩ ũrona andũ nĩ mara overtake. Athire. Ũngĩthiĩ ta rĩu haha Viewpoint wa ũkĩambata na harĩa Kĩnjabi rĩ, ũkoraga ngari cia gũikũrũka rĩ, ciragera nginya climbing lane. Citira raini ya climbing rĩ, Ciharũrũkĩte. Na ĩno ĩngĩ rĩ, Ona nĩ ũracieherera. We nĩ ũracieherera. Are you getting it? Tũtirĩ discipline. Rĩu rĩ, na no ĩ discipline ndĩngĩthomithio cukuru. Ona tũngĩcoka driving school, ona twĩkwo retesting, ũhoro wa discipline ndũthomithanagio. Nĩ ũririkanaga ngĩkwĩra last week atĩ ona ciana thukuru ũhoro wa discipline umaga mũciĩ, either ũciarwo wĩ nayo kana ũdisciplinwo mũciĩ. Ũmĩgie kĩa hinya. No ti ũthiĩ atĩ mwarimũ areherwo mwana ũtarĩ na discipline erwo ahĩtũkithie. Rĩu no taguo NTSA twathiĩ kuo licensing na kũrĩa kũngĩ gwa traffic, ũngĩkorwo ndũrĩ na discipline, discipline ndĩkũheanwo nĩ mũthigari. Rĩu ũkoraga andũ maretigĩra thigari gũkĩra ũrĩa ũretigĩra gũkua. Ta rĩu ngĩrora ta rĩu haha arũme anana nĩ marakuire. Nĩ marakuire. Atumia erĩ na kamwana kamwe. Na tũriganagĩrwo atĩ No, arũme nĩo andũ makoragwo 11. marĩ aingĩ accident-inĩ. Rĩu no rĩu arũme anana. Na watuĩria to Viewpoint gũthiaga ũguo, ona kangoco noguo, handũ harĩa hothe hena climbing lane, ona wathiĩ na haha Salama, ũgũkora noguo. Andũ maraikũrũkĩra climbing lane. Andũ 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 nĩ Handũ maigĩ- ha mareke arĩa marathiĩ marambata rĩ, mahũthĩre lane Mahũthĩre, icio kĩ cierĩ. Imagine. Na ũcio ti ũndũ ona wa gũgĩthomithio. Ũcio nĩ ũndũ wa Ĩyo nĩ maitho. logic. Ah, maũndũ mangĩ Ĩyo nĩ nĩ ma logic, maitho. nĩ maũndũ ma maitho. Rĩu rĩ, aya rĩ, mararĩ na rwao, no ĩno nĩ njũĩ nĩ gũteng'era Nĩ ĩrateng'era. ĩrateng'erete Na ũmenye mũno. rĩu 2:30 am ũrorete thaa 9, koguo nginya visibility ti njega. Yeah, sure. Na rĩngĩ handũ haha rĩ, ndũhoĩ wega. Na tũrerwo mũtino ũyũ ũrahanĩkire mũthenya ũmwe tu thutha wa mũtino ũngĩ, barely 3 days, thikũ 3 tu thutha wa mũtino ũngĩ gũkorwo ũkĩhanĩka o kũu mwena wa Gĩthumo, na ũrĩa ũracũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwandĩki ũmwe wa mohoro, Dickson, aretwo Dickens Wasonga, arĩ wa ngathĩti ya The Star, na nĩ ũrarĩ mũtongoria wa journalist kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Na no tũgĩtũmire ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩa arĩa othe kũrĩa maragĩkorirwo othe marahutirio, na tũmere atĩrĩrĩ, Ngai nĩ kũmahe comfort. Na hingo ciothe ũkiumĩra bara, niĩ nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraumĩra bara, ta rĩu nĩ twera nĩ tũgũthiĩ mũkũrwe wa Nyagathanga kana nĩ tũgũthiĩ Gĩkira, amba map njĩra yaku ĩrĩa ũgwĩka atĩa, Ũragera. Ũragera mentally rĩ, nĩgetha ũkorwo wĩna mabu ya kũrĩa ũrathiĩ. Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, ũkĩgera kũu rĩ, safety nĩyo mbere. Maũndũ ma gũkinya narua rĩ, ona mũndũ ndakĩ excusaga ũgagĩcererwo ndagĩka 5. Ndagĩka 5. Tondũ rĩngĩ ona maũndũ marĩa twĩkaga barabara rĩ, nĩ kaũndũ ga sekendi 2 karatũma atĩ nĩ ũrenda kũhĩtũka ũyũ narua mũno, ũkĩonaga harĩa Na he ndũrona nduthi nginya ĩroka mbere harĩa, wega. ndũrona. Tũhĩtũkanagĩra nginya kũndũ ũtarona mbere nĩ kĩĩ. Na Rĩu rĩ, kũu nĩ handũ hega ũrona mbere nĩ kũrĩa rĩ, na gũtirĩ na ngari rĩ, gũtirĩ Ona kĩgiria ndũngĩũrio. Gũtirĩ mũndũ wĩkũria kĩu. Na ũtukũ no mũhaka ũkorwo wĩ extra careful tondũ wa nduma. Yeah, sure. Kũngĩcoka kuongerereke kĩbii, kuongerereke mbura, rĩu you need to be more cautious. No we ti ngari ciothe cina matawa ta marĩa ngari yaku ĩna. Aca, ona ngari nyingĩ itakĩrĩ AC, nona AC ĩno ya kũhura tu gĩcicio, ya gĩcicio kĩngĩ gĩa kĩbii na thĩiniĩ rĩ, ũhũthagĩra AC nĩgetha weherie kĩbii kĩu, nĩgetha wone. Nĩgetha Andũ wone aingĩ mbere ũkoraga wega. nginya waipa itirĩ ciaruta wĩra. Na mũrio na ũbara. Ĩĩ. Rĩu twaragia ũhoro wa safety first. Yeah, sure. Na ũguo noguo tũngĩthiĩ na mbere gũtĩtĩrithia nĩ tondũ wa arĩa tũrahũthĩra barabara, kana ũramĩhũthĩra ũgĩtwarithia ngari, kana nĩ gũkĩra ũrakĩra na magũrũ, kana ũrahũthĩra mũkokoteni, o mũndũ oro wothe, kana nĩ kibikibi, kila mtu, reke twambe tũmenye mũtũrĩre wĩ bata mũno makĩria, kana muoyo wĩ bata. Na okorwo we nĩ ũnogete, mũndũ ũcio ũngĩ ndanogete. Koguo nĩ wega tũmenyanĩrĩre nĩ tondũ ti wa mũndũ ũmwe. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ wega ngũririkania atĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ, mwarĩ wa ng'ethe non season egũkorwo hana kĩmanjĩka kĩa itha 300,000 kana 100,000. Ũrabatara gwĩka atĩa? Oya thimũ yaku, harĩa ha paybill number nĩ 137171, account nĩ mũkwandĩka ndemwa K, wĩkĩre ciringi 99 nĩguo wĩhote nĩ tha 100,000, 300,000 kana bonus ya ngiri ikũmi ikũmi. Paybill nĩ 137171, account name wandĩke ndemwa K, wĩkĩre ciringi 99, na nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotana itha 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ cikĩgera thaa 1. Tucoke thutha, karatathi ka namba 1, ngathĩti ĩno ya People Daily ĩrauga ũhoro wĩgiĩ atĩ top schools in cash scam, na ndarigwo nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere guo ciana nyingĩ irarega gũcoka thukuru nĩ tondũ wa gwĩtio mabeca kana gũkorwo matarĩ na bithi. No rĩu Nancy Gathũngũ aratwĩra atĩrĩrĩ, thukuru nyingĩ nĩ ciĩkorete haceke thutha wa gũkorwo no twĩtire ungumania. Tũthi karatathi ka namba 4. Karatathi ka namba 4 nĩ karatũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mathukuru maya marĩa mamũrĩkĩtwo kumana na kĩrĩa kũratuĩka nĩ irregularly charging extra school fees, ũhoro wĩgiĩ gũcanji mbia cia igũrũ. Nĩ ũkũririkana thirikari kana ministry ĩrakorirwo ĩkiuga atĩ okorwo no nginya mũcanji mbeca icio, mwandĩke marũa. Auditor General Nancy Gathũngũ nĩwe ũratũririkania ndeto ĩno, kana nĩwe ũratũhe ndeto ĩno. Masekondary maingĩ kũrĩa nĩ hamwe na thukuru ta wa kũrĩa Maranda High School, ĩĩ nĩ thukuru mũnene mũno makĩria, Nyamira Girls, Moi Girls, na kũrĩa Sugoi Girls, na karĩ ũirĩtu Chania Girls, St Francis High School, kũrĩa Kiambu. Ndona nginya ngagĩtwe roho. Kũratuĩka nginya mbeca ingĩ ta rĩu tũrerwo nginya ndomu yaheire kũrĩa Maranda gwĩkwo nginya harambĩ, na nginya mbeca icio rĩ, itingĩtuĩka accounted for. Haya, he hĩndĩ njĩrĩga gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu iga borithi kando. Nĩ twetĩkĩrĩte tene atĩ borithi nĩcio corrupt mũno. Ona gwekwo survey nĩguo gũthiaga. Ministry of Interior Kũrĩa gwa borithi especially cia traffic. No ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, corruption rĩu nĩ yoimire kũu na ithuĩ tũtaroraga kũrĩa corruption yacokire. Rĩu corruption yacokire thukuru na thibitarĩ. Na ũngĩrora cukuru na thibitarĩ nĩcio ikoretwo headline-inĩ. NHIF ĩrathiĩ na mathibitarĩ makagwetwo na marĩtwa. Twĩtĩkĩre ũguo atĩ rĩu corruption yacokire thukuru na ĩgĩcoka mathibitarĩ-inĩ. Kaũndũ kangĩ, nona harambee kana mbeca ici cia kũhothithio ndũĩ ti kaingĩ cithomagwo ithabu. Rĩu nĩ ũmenya nĩ mwakĩhotha na nĩ mwakĩrwo, no ũhoro wa ũrĩa ciahũthirwo, tondũ ta rĩu maranda githĩ matiagĩka harambee ya gwaka dormitory 34.7 million, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, icio no ciake cukuru ingĩ ithatũ. No rĩu iratuĩka itiramenyeka wega ũrĩa ciekire atĩa, ciahũthĩkire. Na warora thukuru nyingĩ ciũria ciacio nĩ expenditure. Nĩ tũrarĩ na mbeca ici, aciari nĩ mararĩhĩte development levy, nĩ kũrarĩhirwo ici na ici, cithiĩte kũ, cihũthĩkĩte atĩa? Ũgakoraga gwĩ kũndũ kwĩna mirioni 3 citangĩrĩkana kũrĩa irĩ, na mbeca mirioni 3 nĩ mbeca nyingĩ, icio nĩ mbeca cina irathi cigana ũna. Na ũrakora rĩu rĩ, national schools nĩcio itongoretie mwena, tondũ marĩtwa mau wathoma rĩ, mathukuru manene manene. Mau nĩ mathukuru manene manene. Rĩu rĩ, ona kũrĩa guothe gwĩkagwo harambee, harambee ciothe, kana nĩ cia thibitarĩ, kana nĩ cia thukuru, kana nĩ cia gũteithĩrĩria andũ, citikoragwo na accountability tondũ citirakĩonditwo. Ona nĩ wega atĩ cukuru nĩ iraonditwo nĩ gathũngũ, gwĩ kũndũ kũngĩ gũtakĩonditagwo ta makanitha-inĩ. Koguo ũkoraga mbeca nĩ ciahothwo, no inyuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtarĩria kũrĩa ciĩkate. Na ngwĩciria nĩkĩo wonaga andũ makĩrũĩra itĩ. Ĩni nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mũnene wa development. Nĩ chairman. Chairman wa development kanitha-inĩ, chairman wa development kũrĩa thukuru-inĩ. Mũragia mbeca ici atĩa ciĩkaga. Ĩhĩ. Tondũ ona Ngai ndoragio kĩũria, ekaga kwenda gwake nginya na mbeca. Ekaga kwenda gwake. Rĩu gũkũ nĩkuo andũ mahenagĩ mahenagĩrio. No nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ wega atĩ wabici ya Auditor General OAG nĩ aratũhithũrĩria maũndũ marĩkũ? Maũndũ maya, tondũ tũkoretwo tũgĩkaya. Na ta rĩu school fees nĩ nyongerere, nĩ ndĩrakwĩrire gwĩ kũndũ kuongereirwo up to 30%. School fees ĩno nyongerere, number one, ndĩongereirwo kũringana na ũrĩa ministry ĩheanĩte, na ĩngĩ ona ndĩongereirwo ĩna ũhoro wa aciari. Na nĩ ndakwĩrire ona aciari metwo rĩ, gũkoragwo already kũbangĩtwo proposal na seconder nĩgetha muongererwo. Na kwa nĩgetha twĩke ũguo, niĩ ndeciria no tuongererwo onokorwo nĩ 2000. Nake ũcio ũngĩ akona ndetĩkĩra. Nake aga second. Rĩu we ona ũgĩthiĩ kwaria rĩ, maũndũ nĩ maba maũndũ nĩ mabange. Ona kũrĩa Nyamira Girls rĩ, thĩna wao ũmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ kuongerera bithi, unapproved additional fees, na ministry nĩ ĩrakuga angĩkorwo nĩ mũkuongerera, mũtũhe ũhoro ũcio nĩgetha tũ approve, na ona aciari makorwo mekĩte atĩa, metĩkĩrĩte. Ndakwĩrire rĩu mwarimũ rĩ, arehete tũmaũndũ tũmwe twĩtagwo tuition, tũngĩ twĩtagwo remedial, na warora kĩrĩa kĩrekwo remedial rĩ, gũtirĩ nginya data ya kuga atĩ ciana ici ira perform atĩa. Ĩyo ona kaba ũkĩragwo ta kũrĩa gwitũ Kerwa nĩ ithuĩ tũrarigĩti 31 out of 31. No ti inyuĩ. Kerwa kũrĩa ndathomagĩra rĩ, Nĩkuo kũrarĩ kĩrĩa? Nĩ ithuĩ tũrarigĩtie sub county. Aya. Public schools 31 out of 31, na ndĩrarigwo nĩkĩ kũrathiĩ. Rĩu ona kaba tũkĩragwo kũu nĩ kũrendwo remedial, tondũ rĩu kũu nĩ gũgũbatara. Ah, kũu nĩ kĩrĩa kũu no nginya kũu no nĩ kũrabatara. Ona ndĩrarigirwo ĩ thukuru ĩno nĩ ĩrĩa tũrutĩte ithuĩ, rĩu nĩyo ĩrarigia sub county na yakoragwo ĩna ĩmwe. Rĩu ĩyo statistics rĩ, nĩ njega ya kuga no tũremende handũ haritũ handũ haha, no kũngĩkorwo gũtirĩ rĩ, no kuongerera, no kuongerera. Na ndĩrerire aciari, wona mwetwo AGM, ũrore mũno, na nĩ mũkarora muone nĩ gũkoragwo kwĩna proposal mũbange beforehand, na mwarimũ nĩ mũgĩ, na gũgakorwo kwĩna seconder mũbange beforehand. Nĩgetha ndeto We nĩwe ũrĩrehe ũhoro uge atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩu ũrĩa kũhana na economy ũrĩa ĩhana, nĩgetha mongerere. Na wongerere bithi. Mongerere bithi. No rĩu ona kaba acio ĩ marakĩongerera na mũkapu, rĩu kũrĩ arĩa marongerera nginya mũtoĩ. Mũtoĩ nĩguo. Na kũrĩ arĩa mũrahothera na mbeca icio mũtireka atĩa? Mũtiramenya kũrĩa maratwara. Mũtiramenya kũrĩa maratwara. Tũkwenda Nancy ateithĩkane nao na nĩgetha Atĩ nĩgetha mwarimũ mũnene agũre TX. Wĩkĩrwo ministry nayo ĩke ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire, matige gũkoma mabici na nĩ mararĩhwo. Na nĩ mararĩhwo. Karatathi ka namba 5 kararia ũhoro wĩgiĩ nacio county. Nĩ itiraiguithania nga mbeca iria marenda andũ aya. Ĩ formula nĩ ĩrarehe thĩna. Ũngĩrora Council of Governors mbeca iria maretia rĩ, ĩ, ndiũĩ kana nĩ ngũgũthomera the figures, ta thomera icio cia county. Ĩno rĩ Council of Governors mena ithabu rĩ igũrũ mbeca iria marenda. Nake mũndũ wa budget rĩ, national government rĩ, ena mbeca iria arauga ciagĩrĩire nĩ kũneanwo. Na rĩu hena controller wa budget, nake ena figure ĩrĩa araheana. Figure ithatũ citaratwara. Na rĩu haha nĩho kizungumkuti kĩrĩ, tondũ Council of Governors already metagia mbeca nyingĩ, above 400 billion iria marenda. Nake mũndũ ũrĩa ũheanĩte tũnini nĩ national government. Kaĩ story icio. Na controller of budget nake rĩ, ena figure different. Na Rĩu rĩ, nao nĩ kũratuĩka kwĩna rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ nao njĩra iria marahũthĩra, matirahũthĩra IFMIS. Ĩno nĩ system ĩno njerũ nĩ ĩno system ya ya kĩrĩa, kũrĩha. ya Ona ti kũrĩha. njerũ, yokire o tene. Na kũratuĩka nao nĩ makoretwo makĩhũthĩra mbeca ũru, mbeca imwe itakoretwo ci accounted for kana itangĩtarĩrĩka nĩ atĩa cieka. Na ngwĩciria onakuo ũhoro wĩgiĩ corruption thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩrorwo na njĩra nene mũno makĩria. Kaunti rĩmwe gũthiaga atĩrĩrĩ, kĩhumo, na nĩ wega tuge haha, ũgakora ta rĩu mũtongoria ũmwe nĩ anjĩrĩria kacoba, nĩ arauga atĩrĩrĩ, kũrĩ arevi arathiĩ gũtwara rehabilitation. Arevi aya matiũĩkaine nĩ aigana na matiũĩ maneagwo mbeca cigana nĩgetha matuĩke nĩ matuĩka rehabilitated. Kũndũ ta kũu kũmwe nĩkuo mbeca ciũragĩra, tondũ ndũrĩ na list ya andũ arĩa mare No bilioni rĩu 30 mwerwo nĩ mũraheo bilioni njui. 30 akĩrĩ nyingĩ cigathũngwo arahatwĩra. Mwerwo nĩ Atĩ no mũraheo cikorwo njui na ihũthĩkĩte ngũrwe ũũ. rĩ, Kaĩ we nĩ ngũrwe cigana wonete? Kaĩ mbeca cianyihirie atĩa 30 billion? Atĩrĩrĩ, twagĩkwĩrire ciringi 1,000 ĩrĩa yarĩ ya tene rĩ, nĩ ta ciringi 400 cia thaa ici. Kaunti ici nĩ iteaga mbeca nyingĩ mũno, my friend. Kũrĩ andũ marathũkũma mirioni 50 o mũthenya through tũ project ta tũu magavana. Ta reke Na, na Wavinya Ndeti araugire atĩrĩrĩ, makaunti marĩa maratongorio nĩ atumia rĩ, mena development nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũratongorio nĩ arũme. Arũme Tondũ arũme nao nĩ mendire kũiya mũno. Ta rĩu ngĩrora mbeca icio Nĩgetha maretia rĩ, nĩ tũthiĩ rĩu rũgano rũrũ nĩ ruo ngwethaga rwa namba 2, karatathi ka namba 2. Tondũ rĩu kwĩna ũhoro wĩgiĩ dispute kana ũhoro wĩgiĩ ndũgamano igũrũ rĩgiĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtũmwo thĩinĩ wa counties. Na ũngĩrora ĩno ĩtagwo CRA, CRA. Marendekithia 398.14 billion, Treasury ĩrendekithia 391.1 billion, nao governors marenda maheagwo 439 kana marenda maheo 439.5 billion. Na governors makiuga ũũ rĩ, 439 rĩ, maratara kwĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me devolved bado. Nĩ kũrĩ o maũndũ bado matigarĩte national government matarĩ matwarwo kũrĩa. Ũkoraga rĩngĩ health ndĩrĩ yarekio biũ nengeranwo kwĩ magavana. Ũgakora gĩthomo ona kĩrĩa kĩa ECDE gĩtirĩ kĩarekio biũ gĩtwarĩrwo governors. Agriculture, kũrĩ o maũndũ matigaru national government. Rĩu Council of Governors mataraga kũringana na functions iria ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ineanĩtwo gwĩ thirikari cia county. Rĩu makauga tũnengere functions icio, no tũnengere mbeca, na nĩkĩo ũrona mena ithabu rĩa 439.5, nĩ rĩkĩrĩte rĩrĩa rĩa 398 na bilioni 50. Okay, no mũndũ ũrĩa wĩna tũbeca tũrĩa tũnini mũno nĩ Treasury. Treasury ndarenda kũrekereria. Treasury ndarenda kũrekereria, arauga atĩrĩrĩ, ici 391 nĩ cimũigane, cimũiganĩte. Cimũiganĩte. No nawe watara mathabu ma services iria mwagĩrĩirwo nĩ kũheana through the counties kũrĩ population rĩ, ũkona mbeca icio ti njiku atĩa? Nĩ nini. Ti njiganu. Na ona tondũ citaiganĩte bado, ona mũrekererie wacio nĩ iceragĩrwo mũno. Ũkoraga makaunti rĩ, nĩ gũkomba marakomba, nao tondũ nĩ maiyire mũno rĩ, nĩ gwĩtongia maretongia na mbeca cia Wanjikũ rĩ, ũgakora nĩ kwagĩa na thĩna kũrĩa counties. No nĩ njugaga atĩrĩrĩ, by the way, ona tũkĩaragia ũhoro wa counties kũnengerwo mbeca rĩ, no kũrĩ mbeca iria county yagĩrĩirwo nĩ kuoya o kũu kwayo, na ndirĩ ndona county ĩna strategic plan ya kuga tũrĩoyaga ici, tũrĩoyaga ici. Ngwĩciria no Sakaja ndĩraiguire nĩ arakĩririe mbeca iria aragĩrĩirwo, no rĩu nao andũ aya nĩ magĩtũnyihinyĩrĩirie. Nĩho ũraigua rĩu Sakaja nonsense. nĩakĩrire? Nĩho ũraigua nonsense makĩnegena na surveyor atĩ nginya kũrĩa Kiambu rĩ, mũgũnda wa freehold rĩ, nĩ ũrarĩhĩrwo rates, na mahĩtũkirie 2016. Nĩ ngũiguĩte wauga nĩ hĩndĩ ya Kabogo. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, na twatũrĩte tũmerĩte ũũ nginya 2017 na 2013, tigai gũthura MCA ũtarĩ mũthomu, tondũ andũ aya matithiaga gũthoma revenue bill, mathiaga mahĩtũke. Mahĩtũkĩte. Ona ndananyita nĩkĩ ahĩtũkia. Kũrĩ mũndũ ũtoĩ nginya difference ya freehold na leasehold. Rĩu ona wageria kũmũtarĩria rĩ, atĩ augaga mũgũnda no mũgũ mũgũnda no. Mũgũnda to mũgũnda. Ĩno yahĩtũkirio nĩ ma MCA matarĩ mathomu. Imagine rĩu na thaa ici rĩu ĩra affect the whole county. The whole county. Mũndũ Rĩu wathuranire na atathuranire. Ũrabackdaterwo nginya 2016 na mathabu mau mekuo. Ona tondũ tũraheo ũhoro wa PR kũrĩa ũguo kuma kwa gavana rĩ, we gavana rĩ, ta mũcarie. Nĩ ngũmũcaria, no actually nĩ ngeretie kũmũcaria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo na makuga nĩ maheanĩte waiver. Nĩkĩo ndaheana na authority haha. Aca. Tondũ nĩ kuma wabici-inĩ yake. He ũndũ werwo kũheana waiver rĩ, ona gũkũ Nairobi nĩ kũheanagwo, tondũ tũkĩrĩ ona mĩgũnda kuo. Waiver ĩheanagwo atĩrĩrĩ, nĩ uma ũrĩhĩre lease, rent na rates. Rates citirakĩrĩhwo gwĩ kanjũ, nayo rent ĩrĩhagwo kwĩ national government. Thirikari ya kanjũ nĩyo yugaga atĩrĩrĩ, thiĩi mũrehe, rĩu nĩ ndamwehereria penalties and interest, mũrĩhe the principal amount. Kau nĩ kaũndũ gatũrĩte kuo gekagwo, no ĩyo nĩ ya lease hold. Freehold ndĩagĩrĩirwo. Ndĩagĩrĩirwo na actually ũguo tũroiga rĩ, na harĩa to Kiambu, by the way, icirĩro-inĩ- mahĩtũkĩtie. Nĩ harĩ kaũntĩ ĩngĩ itararirikana nĩ rĩkũ mahĩtũkirie ũhoro wa freehold kũrĩhĩrwo rates. Koguo ngwĩciria Kiambu yakobirie mwena ũcio. Na haha hakĩrĩa rĩ, mbeca icio cioyagwo rĩ, no tuĩka ndĩ na ndagĩka nyingĩ rĩ, ndaigua ũguo Nairobi nĩ marakĩririe. Nairobi ndũyona Target. Nairobi makĩongereire by 50, by 100%. Cithiaga kũ? Eh, kwĩ governor. Mbeca citikĩrĩ ya kaunti-inĩ Nĩ cia governor county cia mũingĩ? government. Nĩ cia mũingĩ. Eh, na atĩ okay, sawa, ke twambe aya, thank you, reke nyambe- Ciongereirwo by 100% Nairobi. Aya, mbeca icio tũraneana tũrenda kuona nĩ atĩ igakorwo igĩka, tondũ ciongereirwo kuongererwo na gũkũ no tũrona maũndũ matarathiĩ wega. Ta rĩu gacĩra tũgeragĩra gaka nĩ koru mũno, karabata gũthondekwo harĩa ũguo. Aya, reke nyambe ngũririkanie ndĩna mbeca, ndigũkĩenda gũtũrwo hau ngĩtetaga. Ndĩna 300,000 na 100,000 nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171, account nĩ mwandĩke ndemwa K, wĩkĩre 99 nĩgetha wĩhotane itha 300,000, 100,000 kana bonus ya ngiri ikũmi ikũmi. Nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171, account nĩ mwandĩka ndemwa K 99, nĩgetha tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ ndagĩka 10 ciũkĩte. Nonsense ya gũkorwo haha kũnengereria 300,000, ithaa 100,000 kana ũkorwo ũkĩhotanĩra ngiri ikũmi ikũmi cia bonathi. Okay, thĩinĩ wa ndagĩka cigana? Ndĩna ndagĩka 4 na ndĩrenda tũmũrĩke maratathi maya merĩ. Twambĩrie na gaka tũroretwo o kĩrĩa mekĩrire haha igũrũ, ĩretwo "A Broken System" thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Broken system, tũnerwo ũhoro wĩgiĩ delayed national identity cards, atĩ ũrakora nginya ID gũtirĩ. Irauma. Wĩragwo weterere. Ũhoro wĩgiĩ mathibitarĩ, ũiguage nginya gũtirĩ kĩna, gũtirĩ treatment na fulani. Pensioners, andũ arĩa atĩ no marakua metereire marĩhwo. Metereire pension. Kickbacks rĩ, tũrerwo atĩ ona karamu, nĩgetha mũndũ ahote kũnyita karamu ũguo nĩ ũthuthu atĩ no nginya ũcoro maĩ nĩgetha bairũ yoyo mũndũ acaine. Na nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo kwa nĩ for how 7 month nĩ ngathĩti ĩno ya Nation ya kuonania. Ndũĩ andũ methondekaga atĩrĩrĩ kũrĩa wabici cia thirikari, na nĩguo kũrĩtie atĩ nĩ maheni tũra mwandĩki waku arauga. Kũrĩa wabici cia thirikari rĩ, andũ manyitanire atĩ gũtirĩ wĩra ũngĩrutwo ũtarutĩirwo mbeca. Kaũndũ kanini ũrenda gwĩkĩrwo no mũhaka ũneane Mbeca. Kĩndũ ĩtagwo facilitation, no nĩ corruption ona tondũ ĩretwo facilitation, atĩ nĩgetha karamu kainame gũtuĩke rĩu no approverwo ũndũ fulani, ũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ kũ approverwo tondũ nĩ ũkĩrĩhĩte, tondũ service ta rĩu ID githĩ to ũkĩrĩhĩte, kana nĩ replacement, kana nĩ kuoya rĩa mbere rĩ, kana nĩ kĩĩ rĩ, no irĩhagĩrwo birth certificate, death certificate, marriages, no irĩhagĩrwo certificate icio ciothe. Tũmĩtaga appropriation in aid. Appropriation in aid nĩ kuga atĩrĩrĩ, every government department nĩ ĩrĩhagia service ĩrĩa ĩheanaga, no thengia ũguo bado harĩ o mbeca ingĩ ũgwĩka atĩa, ũgũbatara kũneana nĩgetha marriage certificate yaku yume, nĩgetha death certificate ya ũrĩa ũragĩetha yake yume, nĩgetha birth certificate yume. Na nĩ ũrabĩririkana birth certificate nĩcio ibataranagia nĩgetha mũregister ciana kuma o harĩa, kuma o natharĩ, na ona igerio national. Ciothe nĩ ibataraga kĩ? Yeah, birth Document ĩno, nginya kũrĩa kwa good conduct. Ona tondũ ũrerwo wĩna good conduct, ona ũrĩa ũrakũhe ndarĩ na good conduct, tondũ No nginya tondũ nĩ ũmũne kĩndũ. Na mũhaka ũmũnengere kĩndũ. An amount on average ya 2000 per certificate. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Rĩu icio nĩ cartels ciĩthondekete thĩinĩ wa thirikari, na no igua nĩ mĩeri 7. Mweri 7. Nĩ mĩeri 7. Twakĩmwĩrire hiti ndĩrĩ yarĩithia ĩ, mũkĩona ta ithuĩ tũtamenyaga ũrĩa tũrauga ĩ, nĩ ta tũraumire kwa mweri, tũragwa ta tũtatũrĩte na inyuĩ. Nĩtiethaga karĩa kanoru. Rĩu rĩ, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na nĩgetha twĩnĩkĩrĩrie nayo. Hau thiĩ tũtiamera, na nĩgetha nayo thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka nĩgetha ĩtherie system na tuone system ĩkũruta wĩra. Na niĩ ndĩna thĩna nĩ tondũ andũ aya marutĩte marĩ mawĩra aya marathiĩ kũgĩra pension na matiraheo mbeca ciao. Rĩu acio rĩ, tondũ mũndũ nĩ ũgĩkũrire rĩ, na mbeca ciaku ndũranengerwo rĩ, ũngĩkorwo wĩna kamũrimũ gegũbatarĩte kũnyuĩrwo ndawa rĩ, Ũtanjĩra ũgwĩka. Ũmenye ndũrĩ na mbeca cia kũgũra. Ũngĩkorwo ciana ciaku itihotete gũkũrora ĩ, tondũ ona ciana nĩ tũkiuge ndwagĩciaraga ikũrore ĩ, no nĩũĩ nĩ tũkĩroraga aciari. Ĩ, no nginya Haya, ũcikũrora. ĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti, Akĩrorirwo. ĩ, ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti, Ĩ, korwo ndũrĩ na ũhoti, ti kũrega ũrarega kũmũrora. Ĩ, ĩ. Onawe no wende, Ona no rĩu no rĩu onawe na rĩ, ithuĩ gũkũ rĩmwe nĩ tũtũragio nĩ aciari acio we. Nĩ ũra struggle. Ũtarĩ nginya kamũtu ũkaigua wa gũthwo merĩ. No menya ti ũndũ mũgeni ndĩrauga, nĩ ũrĩa andũ mekagwo, aciari tũmaheaga mĩrigo ĩ. Rĩu haha Rĩu rĩ, tũbeca twake nĩ twahata gwĩ thirikari. Thirikari ĩno ĩ prioritize, Oh. tondũ mũndũ ũrĩa mũkũrũ ngwĩciria nĩ abatarĩte mbeca kũngĩra. Kaba ciakwa ikĩndirĩ Ciake cia mbeca. Ciake ciambe ciume. Aya. Reke tũirĩkĩrĩrie na The Standard, nĩ tondũ hena mbeca tũreirwo ciĩho, na niĩ haha niĩ ndiũĩ ũrĩa we wĩ wa mũndũ wa mbeca. Rĩu rĩ, ataaramu inyuĩ mũrauga atĩrĩrĩ, atĩ thirĩ ũyũ wa Eurobond ũyũ, Eurobond debt no ĩ-make kana ĩ-break economy. Na thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ira ya ũrĩa bũrũri ũyũ tũragerera na tũrathiĩ gathabarĩ gaka ka mathirĩ rĩ, kũratuĩka rĩu ataramu maroiga atĩrĩrĩ, president nĩ atigire nĩ atigire gũtigĩrwo ũhoro wĩgiĩ mathirĩ tu, bunge nĩ ĩtuĩke incorporated maũndũ-inĩ maya na na sector iria ingĩ, nĩgetha tũnyitanĩre ndeto ĩno ĩtige gũkorwo atĩ ĩ thiri-inĩ ya mũndũ ũmwe. Tũraria ũhoro wa mbeca nyingĩ, na nĩ twagĩkombire na tũgĩgĩka ũrĩa twagĩkire nacio. Thĩna nĩ ũyũ, cingĩaga kũrĩhĩka kana ciage kũrĩhĩka on time, rating itũ, credit rating itũ nĩ 320 ĩgũthiĩ thĩ. Billion. Ĩĩ. Oh. Na cikinyĩte 320, tondũ rĩrĩ no na ndora harĩ rĩ ndora bengi maranjĩrire marendia na 166. 166. Ĩĩ, iyo koguo ndikĩũĩ ira ĩrakinyĩte ha, tondũ ĩragĩthiĩ gũthiĩ na ndiũĩ kana nĩ ona tondũ tweragwo ndĩgakontrolwo rĩ. Ĩĩ, Niĩ rĩu nĩ nĩ ĩthire. njĩtĩkĩrĩte ĩkontrolwo. Nĩ control. Ona kaba ĩkĩheo subsidy onayo. Nĩ heo subsidy. Ĩheo Nĩ ĩthire subsidy, mũno. Nĩ ĩtige ĩthire gũthiĩ, mũno. tondũ nĩ Na nĩ ĩthire mũno. ĩrahatia andũ aingĩ mũno. Reke twarie ũhoro wa ma. No menye rĩmwe nĩ ũroraga ĩtagwo mũmĩtaga common good. Nĩ ũroraga atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩraga indo nja wa bũrũri, tondũ ithuĩ ũmenye nĩ kũgĩra tũgĩraga rĩ. Ithuĩ twĩ consumer country. Koguo indo nyingĩ citũ rĩ, ndakwĩrire nginya toothpick na twĩna mĩrangi rĩ, Imagine, tũgĩraga no o nja. Kũgĩra tũragĩra. Iratathi rĩa kwandĩkĩra nja, rĩa gũprint nja. No kũgĩra. Rĩu rĩ, nĩkĩo ũrona mathogora mathiĩte igũrũ ũguo, tondũ wa kũ import gũkũ na ndora harĩ ĩrĩ. Rĩu rĩ, ona kaba maikare thĩ thuge na treasury Njũgũna mecirie ũrĩa megũ control ndora ĩno, kana tũgĩe na fixed rate. Marauga atĩrĩ, a weakening shilling is hurting the economy na nĩ ĩra worsen debt pressure. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, harĩa ũrarĩ ũrĩhe ndora yarĩ 120 mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku, tuge ĩrĩ 120, koguo ũkũrĩha ciringi 120 he ndora. Thaa ici rĩ, ũrarĩha 166 he 40 ndora. Kĩndũ we. Ĩĩ. Icio nĩ Twakĩona nyingĩ mũno. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩyo difference ĩrĩa tũrauga, atĩ ciringi mĩrongo yaku ĩna na ithathatũ rĩ, nĩ ciongerereka within mĩaka 2, na nĩkĩo ndora ĩno ĩhetwo pressure. Na tondũ rĩu nĩ tũramenya ithuĩ tũrĩ o andũ a kũ import rĩ, na nĩ tũkombete thirĩ ũyũ rĩ, twaga kũrĩha kana tũngĩremwo nĩ kũrĩha, credit rating itũ nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Koguo ona tũngĩkenda mbeca ingĩ rĩ, Tũtikaheo. Tũtikuona. Na reserve ĩ 3.6 thaa ici, na yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ 4.0 Ah, twĩ or thĩ. more. Rĩu twĩ 3.6, nĩ kuga twĩ thĩ already as we speak. No rĩu rĩ, president githĩ ndaratwĩrĩte mbeca ici ciĩho, kana nĩ atĩa araugaga? Ona augĩte nĩ ekũrĩha mbere. Augĩte Nĩ ekũrĩha ũririkanaga mbere, ĩni. Tũkĩaria nawe haha Yes. last year. Augire akũrĩha mbere nĩ Akiuga aigĩte mbeca augĩte icio. Ekũrĩha mbere, arĩhe December installment ĩmwe kana interest ĩmwe, nĩgetha ndĩkamũhũre mũno haha June. Na ũmenye tũraria ũhoro wa mweri wa ĩtandatũ, na rĩu tũkinyĩte January harĩa tũrĩ rĩ, Nĩ ainũkĩrĩria. Mwaka nĩ gũthira ũrathira. Wa, reke ici rĩ, ici nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũciaria. No ĩno no mũhaka tũrĩhe. Ĩno no nginya gũtirĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ no mũhaka twĩke atĩa? Ĩno Tũrĩhe. ti ĩragwo ngojeni. Although rĩu kũringana na niĩ projections ciakwa rĩ, tiga nĩ magoti tuongereire mũno, nũyũ ongereire magoti na ndaroya magoti maiganu. Ũrĩa ndakwĩrire, consumption nĩ yathire thĩ. Ta rĩu rĩrĩa maguta mathire igũrũ rĩ, andũ magĩtiga kũhũthĩra kũrĩa gũtarĩ essential. Na rĩu Ũguo nginya collection ĩrĩa ahũpĩte gũ collect kuma kwĩ Ĩgĩthiĩ. maguta rĩ, ĩgĩthiĩ thĩ. Na nĩho rĩu twĩraga andũ aya atĩrĩrĩ, ona inyuĩ ikaragai ground ũguo mugaga, Mũkona ũrĩa kũrathiĩ. Mũkona ũrĩa kũrathiĩ, atĩ consumption nĩ kũnyiha ĩreka atĩa? Ĩranyiha. Ĩranyiha. Reke tũinĩkĩrĩrie nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Jackson ndakahũre iboko. Mahinda maitũ nĩ mariga kũinĩkĩrĩria ndagĩka 1. Rĩu rĩ, ndũkĩreke tũtetere andũ arĩa a Mũrera o rĩngĩ kũrĩa gwa Kenya Power. Mũtithiĩ kũrĩa kwa Mũndiamu mekĩre, angorwo nĩ transformer gũtarĩ, mĩoei hau Rũirũ, twarai mwĩkĩre. Angĩkorwo nĩ raini ĩtaratwara thitima thikũ 5 surely. Thikũ 5 nĩ nyingĩ mũno na inyuĩ. Thikũ 5 nĩ nyingĩ mũno. Na kũrĩa kũngĩ gũtakĩrĩ, tondũ kũu nĩ kũrĩa tũkĩrĩtwo, gwĩ kũndũ kũingĩ mũno, ona gwĩ kũndũ gũtarĩ gwakinya thitima ta kũrĩa Mwĩhoko, kũrĩa kĩrĩa. Maneo. Nona kwa Kĩoni, kwa Jeremia Kĩoni, kwao rĩu Gũtirĩ gĩcagi. thitima. Harĩa handũ hetagwo Mwĩhoko, wahĩtũka hĩtũka maboo, ingĩra ingĩra Camata, rora na hau ũguo Mwĩhoko, gũtirĩ thitima tiga rĩu kũra. Matirĩ Kũu mekĩrĩrwo. matirĩ mekĩrĩrwo. Aya, nĩ Tũkĩhũthĩre o ĩno ĩtagwo kĩrĩa, ĩno ya gũkinya icagi-inĩ, ĩgĩkĩrwo. Nĩ mekĩrĩrwo. Na thank you nĩ tondũ wa mahinda macio, nĩ ngatho cia mwanya. You are welcome. Oh, thank you mũno makĩria Jackson, nĩ director witũ aranjĩra rĩu ndĩ ithaa rĩene. Reke noni ambe werere mwaro nĩgetha ũkaga kũnengereria mbeca 300,000 kũhĩtũkĩra 137171. Wandĩke ndemwa K, wĩkĩre 99 nĩgetha wĩhotanĩre ithaa 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Nĩ paybill ya 137171. Andĩka ndemwa K 99 wĩhotanĩre 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Non sisi ambe werere mwaro, no nĩ tũracoka na ndereti. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku.